Good. Thank you muno nigothina mbere na kwirorera Inoro TV tafarira Inoro rushine twakoro twarikia kumuramura magatheti twina Benjamin Wangari na riu twithaine ria keri na nitugukwirite tukoo tukiaria uhoro wegie weigithia na uyu ni umemerekia murihire ni kambuni ya Farmhold Ventures Limited ni marikitie gukinya guko studio nigetha tukimenye indo njega ciimwe na uriku ndina Wanjiku wa Kariuki thiini wa studio ndina Charles Ndirango undu umwe na Naomi Jerry wa Kife othe ni akumagwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited ngona ari wega mundu wenda gikemwemwe tambũrũkie tukimũmenye agĩtwĩre nĩ weũ na nĩkĩ agĩkaga gwa Farmhold Ventures Limited na ngwambĩrĩria na ũrĩa wanguhĩrĩria mũno Wanjiku wa Kariuki karibu sana. Asante sana bwana Kamau nĩ wega mũno nĩ gũkorwo nĩ tũkaga gũkũ o hĩndĩ o hĩndĩ na kwa Inoro mũgatũkaribisha na tũgacokeria Ngai ngatho nĩguo hamarĩtwo njĩtagwo Wanjiku wa Kariuki director ũmwe wa Farmhold Ventures Limited arĩa tũkaga gũkũ gũkũrehera maũndũ mega harĩ ũngĩhota kũigithia na wĩigĩre na kanyamũ gaku nĩguo na ũmũthĩ bwana Kamau ndĩna ageni nĩ watiga Martin Kamau ũmũthĩ nĩ ndamũtiga na tũcuguri 1, 2, 3 no agĩithĩke mũno hamwe na bamĩrĩ yake na nĩ tũmendete mũno ũmũthĩ tũauga tũkorwo na ũgarũrũku mũnini tondũ nĩ tũkaga na Martin na he andũ arĩa magĩũkaga ofici he thimũ iria cikĩhũragwo na bei to ya Farmhold nĩyo 0704-000-333 na arĩa maciamũkagĩra kũrĩa ofici nĩo aya woka nao nĩo tũka nao mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngenete mũno tondũ twĩragwo wambatĩra nawe ũkambatĩra na kĩ na andũ arĩa ũrutaga wĩra nao ndũkĩreka tũkĩmamenya makĩria ndĩrona mwĩna njamba moiga gatagatĩ yes bwana Kamau thank you mũno nĩ ũtũnyita ũgeni twacokia ngatho makĩria hamarĩtwo njĩtagwo Charles Ndirango na the manager thĩinĩ wa Thika office Farmhold Ventures Limited na njuge atĩ mahinda na mathaa maheanagwo nĩ Ngai koguo nĩ tũrĩa kenete mũno nĩ gũkorwo tũinoro TV ngeithie mwĩrorerie harĩa othe aratwĩrorera na ndĩmwĩre atĩ aikare oro hau athikĩrie maũndũ marĩa tũkĩte namo tondũ nĩ maũndũ mega na tũramũrehera ũhoro wĩgiĩ rũciũ nĩguo thengi mũno bwana Kamau karibu sana Charles Ndirango madam, uhoro waku? Nikwega muno Roshi, ni Mr. Kabau. Eni. Karibu sana. Thank you muno. Wetago. Hamare tuwa jitago Naomi Jerry Wakife. Na umothe debo kenu muno nego kinyago kwa Inoro. Ithe ni yetu kwa mwena wa receiving end. Hidi ya director saito mego kwa tuwa kwa otu mwetele ile. Na nye gora kwa manager kwa ya mwena wa Ruiro. Ni hara Ruiro, building yetago Doctors Plaza. Na tukora kwa directly opposite Cooperative Bank. Neguwa. Eni. Tatheria haha wega Naomi Jerry wa Kife no ti Kife wa wathire ku ti Kife wa Jerry ne chito just Kife Kife de fafa timothuri na nimete county eta wa Naikuru hadu hara heta wa Naivasha ni driver bina fafa me TV ne mado me twirore ile umuthi na ngakena muno na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutikinya guku asante na karibu sana na ngwajio nawe yes ndakura ngona we moyuthi muno ate muno wedire nikigea tumire wede wira uyu wa migunda ugakorwo uri thini wa kambuni teno nene yo na yendetwo na kambuni gato ya Farmhold Ventures Limited na maudo marire seto ma nete atawe weta mundu mwethe tondu tene tuonaga andu akuruta ario menda uhoro wa migunda reke njuge Mr. Kamau wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa haha nginyite ngauga ni mwathani anginyitie haha na gukorwo ati the among the very first people arĩa makorirwo makĩnyitanĩra na Mr. Martin Kamau na director Shiko makorwo makĩnyithia makinya ona ni gakorwo wa kwigwatira mugunda na ngakena muno ni undu debta beujethe ni hotete gukorwo ngeigithia bado na Farmhold na ngahota ukinyita beujethe ona moko ona makohota gukorwo makigithia thank you muno Charles Ndirango waturate muoka gutwirira kuri indo cire yes yes cieko dashoke gatho muno rege bona Kamau
muthi tukite kumurehera indo njega na niyo migunda iria turendia na otoria director kugete no tuhuria thimu kwa 0704000333 na tena ofisi hari ya Ruiru Town gorofa itagwo Doctors Plaza and then the Kataoni no tuone hari ya gorofa itagwo Maisha Height directly opposite Chikenini ya Thika. No nyende nyanjiririe na project iria njeru twinayo muthenya wa umuthi. Kuna project turahingurire wikino turaingirire ihari mwena wa Githioko na ni Githioko hau taoni-ini project ino turamita Neema Gardens mugunda uria uhutitie rami wi wothe Bwana Kamau na no nyende njuge ati kundu guku Bwana Kamau kuma kuguma ugejo ria kiuria ujurie nie data beo jethe itumi kia nie jigithie maybe na mwena wa Neema Gardens kundu guku ni kundu kuria within mwako moroka mbeya tukumwetera haho ni bei ungihota kwendia mugunda ucio waku na wone returns njega tuni umenyete matuku maya turatura ithu ta beo jethe kindu kia turatengera muno twatengera maundu maria matangituhe uguni matuku ma muthie na nikwiragwo ukuroriaga withe na ungirora tari thaici handu ha kugura tari ndita beo jethe handu ha ndue matu ati maothi kugura ngari matua maria mega ingiambiria gutua ni matua ma kuigithia na mugunda tondu no ngirora mandiko-ini mandiko maugite ati ngai hingura mbire mundu amuigira thiini wa mugunda koguo ni kindu kiega kuigithia na mugunda gwita beo njithi na mugunda tutinetie size ya 50 by 100 we wothe kuria turamwenderi na thogora wa ngiri ma matatu ma 50 ukauga ati uraruta ngiri ma matatu ma 50 thogoro ni uria we inclusive gina title deed na tutwara andu muthenya wa umuthi na o muthenya o muthenya ungihura na beo itu ni 0704000333 then shiku na domain wa trade officeine na wa maho wa urira ni makwaniria nawe na nigetha ona ungikona onekane muthenya wa umuthi tuna ngari nyingi mocha utora mugunda ni tugukuguthukira tugutware ingienda gwitwara ungenda gwetwara no nyata ni dakinya Neema Gardens no ku direct ngeko direct kwina ndu me ground ko kwina ndu tuiga mugunda nigetha maturogera mugunda ucio tondu ona ni mugunda uria twirigite we wothe kugo no ngithia hau githia uko town ndungiura no utarerio kinya hau ka mugunda ini uyu tondu twiriga mugunda itu nigetha tukit kindu gitagwo sense of security ati mugunda no wa Farmhood Ventures Limited na ti mugunda wa kwirirwo ni mugunda uria Farmhood Ventures Limited to nete na tugareke ku process maundu mothe the giodirango inge kodire na bia cio the green magana matatu ma 50 gwikatia tariu bona kama u through leadership ya Farm Adventures Limited yes. Nigena muno ni undu wa leaders aitumukiria tuni manyitagira o mundu wothe tondu nao haria makinyete ona haria ithwe tukinyete ni kunyitirirwo utire mundu ngeturia thino mundu atoraga ni undu wa mundu ucio ngi ko twira mundu muigithia witu especially aria maigithetie na ithwe no makuhe wira ati twira mundu oke na kirie na kio to muhaka uke we na mbeca ciothe thie uke we na kirie we na kio ni tuguteithia na ntuga atiriri nigetha uke wigithie mundu ini toyo we ni twitagia minimum deposit uko tutatagiriga na rimuguo nigetha ukacota ukukorwo ukirihira mugunda uyu kahora ukahora na kuma utwatirithanio kahora na tondu ndirangu ni wera yuthi ukeri na ni ma ni meguka ni mekugura tondu ukuru uriaga onini town ino ya Githioko ri ina uyuthi ni ratugucereria ni ragucereria ni ndatigira utu kayuthi ni ragucereria yuthi ya masena karaja wa meki ndirakwira kama ura ke ngwire mugunda uyu witu hutetie Thika Garissa Road na ungitara Thika Garissa Road matuko ma ukane gutu even duo carriage ni highway mwekoro we very busy mono na town ya Githioko ni town ikurite na njira imwe nene muno to it's the next second town kuma Matu Town ire nene ina walita wigana wa Matu Town ko ni kundu kwina ma ayuthi na ni kundu kwina ndu ngina maraigithia tondu ona tukihingura mugunda uyu kwina ndu twendeirie aku Githioko aria meku tondu ni kundu ni handu ni mugunda we strategically located ungihota kuigithia thaicio na no wambiria kuonjorithia yes yes ta tucorere bica town ino ya Githioko ihana atia town ya Githioko tare maybe we matu we hare Matu Town tondu andu ingi ni join mawe Matu Town kana andu ingi ni join mahuthirite ka mundu ta huthirite Thika Garissa Road ungiuma haha theka uthio wakinya hare Matu
wauma matu the next town area nene ukwe tuka hare kanyonyo kinye kethi yoko town na no daeka nini mono ni daeka ikomitu kuma matu town wako uke kinye kethi yoko ugirola kudu kethi yoko kethi yoko ekore iteni odoa kire ekore iteni odoa market kuna thoko nene mono ya kethi yoko niyo rehete growth yo within la road kethi yoko na badu yano era dictate megoda prices ure megoda kuwera uma to megoda kune haishete na thoko ramu nene mono yes yes bono kama u wajikuwa kariukidika na wino dogi ogerera Nedake na mono neguwe dirago aerethera kuhusu mugodoshi wa kethi yoko Dio kana niago yata mugodosho we next to a shopping center the shopping center the main Kithioko shopping center na utaure uga shopping center yonene na muno todo na hau next na mudo wakete nyoba shia guko oborivia kuko ni hado roya broti yaku na beyeyo agwe ta 350 na turedia size ya 50 by 100 na hithi tugaga beyi toto kegueta na inclusive of title transfer fee todo kwe mudo kaga kauga dravire hado diretio besa siya taito no idhue tutigwe tagia besa siya taito besa yo tako getera girima gana matato mami rogo etano tutikagwe tia besa ige no gifadio karehe kia repin na tu passport tuwikire transfer ige konde deda kogora na dide Kenya deja adoitua diaspora ni tumedete muno na netuma tumagira ginya taito taru ta last week nitura tumani ile customer wito wa diaspora etago Nelson ade mugeithie muno igaga tuyuka tukamugeithagia tondo neigithagia na ithue wega muno tutumaga taito ginya diaspora na project hiyo ito turentrona nye ginya TV ni na thaishu na mia technology ginya ni yaba tereire tuena ginya website at Farmhold Ventures Limited kana wigere Facebook ni tukora guokuo na niyo kuona project hiyo shio the trainer shio kana oto hurire di munabe yo 0704-000-333 na utuke wako igithia itha kana we huko Kenya kana we diaspora Thegi muno kune Kithioko Neema Gardens Naomi Jerry wa kifemu na koge? Eni, tuena mbwena wa makutano na modore atari hathi makutano kuma Nairobi okoroeda wuthi na minsi yaku ni hae todhiaka hara tea room oko ya gariga thi direct mgodoe wa makutano we hadu hetago Wakalia Wakalia emwe na wa Embu County wakinya makutano re weigire na farafareno ethiete Embu kana ethiete Mwea He center yako ajia wakora hau etago PI. Wakinya PI ili, hera ukwe gira nayo, ediete town etago Karafa. Kuma hau ule, gina mugoda witu ule, ugo the only 3 kilometers kuma hau, mugoda mwirige wega, mugoda red soil, kodo ogeaka, kuni immediate settlement, kana kodo gina ogerema. Na ni hau shopping center inetu ya Wakalia, na directly opposite, Hena shukuru, hena primary na hena secondary, ona haure, akire ona kanitha. Nekuwa goko, turona TV ine, nekuwa telimo tuune, tataliria, tatuina makiria, Jerry. Haya mwoda witone osho turona haria, nekuwa osho toga ni red soil, kodo kuhirige, kodo kuhinado. Totinete 50 by 100 na nowega tuge migoda ito yo thekogo a freehold niko manisha ugioko mothe wende kuigithia na ithue ri wende kurima ucio nge tondu e center ine ri wende gwaka nyumba cia gukomborithia kana wende gwaka nyumba yaku ya guikara ri gutiri undu mugoda ucio uregete ta mugoda ucio bado kurio na mai na kwina thitima muredi atia mugoda ucio 50 by 100 ni watumureheire umuthe na bei Jega muno fashirire na niyo 500,000 hamwe na taito. Ni 50 by 100 jioru. Fio. Hado ogo wakana weti geri gina space yaku gina ya opaka gari geri kana idatu. Nina hado gina shana shiaku shiko na space ya udhakira. Haya. Le ule. Onaji moko dadeha siyo the cash kana no deto nito nini. Netokora wana payment plan na ni hau tuedaga beo jethe magoka. One, tamatarelie. Kwaza he mudo igia bagosho okiri ya gatho. Ni daigira farm holder oguwari. He customer wokire. If you can imagine, abidia kuri ha 300 shillings per day. Netota hitha ya moigivya. No hitha tutiga na ine. Na mudo wakitho waga haria. Awe kinyera. Haya, rumodo agoka, tuka mudhodeke ya payment plan. No hau bado gina doa, ayo mewa afishi, ogetuhu ya nana baya 0704-000-333, we will guide you how to own.
ugatwira atiriri we urenda atia tugakwira kati ya projects ya show the twin ashuri which will suit you better ru togethe makutano ri beyo ya 500,000 okodo ina show the ri ni tukora ona pay a flexible and friendly payment plan of up to 6 months wokaware ha deposit ya 200 ri isho igere tukaria nawe tugaikara the ugatwira atiriri nie kuringana nie ri ta jeri ri nie ndihago mushara end month koguo ri bia ciakwa ingiono tugakwira ni sawa mudo wa mama mboga hali ya wereine wake ri bado wakati ya tereere nie ingihonokia bia taishi o muthenya o muthenya kana ado aduthi na nitwendete gina ciama muno nie nithiete ngaria na ciama nyingi muno na onao nitumaheaga package yao meta kiama tando nao medaga kugura migunda minene thank you Farmhold Ventures Limited ayu thiike aria marandikwa wira ndo ndirakimona marenda deli iyo ireto tenje menda thimu chiho ngacia griga na ria kindu my iPhone ore one my iPhone meho magoro irato chiho jiwa macheta gati ni maundu magoro magoro mundu cio mururugo kona ehubetu gwa githina njira ni kiya kigima mukumeratia mudu radikirwo ni arona tupesa o mudu tu matare yo mudu sekodi komi komi mudu enaambia ni arona at least yo mori no hota go save gri that gri fort no arona wega ni agi na indo cia goro ndore wa beregia bakuga bwana Kamau ne nyambe juge o undu we ihinda riake ndungikorwo ni hindi urambirie wira kana ni hindi uraumire thukuru campus na mudu uria uruthite wira makiria ma miaka 10 wiri githanie na mudu tocio mutingihanana mutingihanana kio kwirago ni ma nikio kwirago odo na hidari yaguo about we invest how do they need thimo ya ngirigana ni ukahuthira na ti uru kuhuthira thimo ya ngirigana tondu ni amenya thais technology ni irahuthika muno ungenda kwaria na andu meruraya no mwaka koro na thimo njega no reure odo na hida riaguo abawe invest abawe ke maudu maria mafatie ihida riuri tondu gwathia ngari no kagura no gatwarithia ngari njega no gekira nguo njega ni ugekira wigi njega at that time neguo mundu gwetwo dirago we no ndu ungiongerera wa youth na real estate fata wa mundu munini kwaba kwegithia mbere yacireti odunga okay kindu kega kujikwera wate wiro ria mwega ni umanaga na mundu neguo tariu ni de be ojethe higwa daigire thini wa Farm Adventures Limited kwe muthuri wokire o mwake njira mwanake tuika wa kuigithia thaici uheto kanya gaka ngiambire gupuza uhoro ucio tondu ona kuigithia tari undu wa necessity kana undu wa naihenya riu miaka ere kuhituka kare ndamwendeirie haru ndamwendeirie broti ya siringi ngiri igana rimwe mwana wa matu thaici broti icio ciro max siringi ngiri magana mana ni kaundu ndiriraga but ni andeithirie tondu after miaka ere thaici ndingiaga ta ito cia kwenya tondu njigithagia o mwaka o mwaka o mwaka na Farm Adventures Limited ndari ho ndireaga mbeca ciothe kuna mbeca iria ndinagio cigathiĩ thĩinĩ wa kĩa gĩakwa ta rĩu ũngĩthikĩrĩria thaici population ya Kenya tũrĩ andũ around million 56 na ũngĩrora thĩinĩ wa ĩkarenji rĩa Kenya ĩkoragwo nayo Kenya ĩkoragwo na ĩka milioni 146 nĩ kũmaanica tũrĩ andũ milioni 56 o mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũpartake thĩinĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na share thĩinĩ wa Kenya ya round ĩkaigĩrĩ na nuthu na ũngĩeheria reserves na kĩ nĩ kũmaanica o mũndũ nĩ entitled nginya karĩa gaciarĩtwo thaa ici mũndũ nĩ entitled at least gũkorwo na ĩka ĩmwe na nuthu na ũndũ ũcio nĩ watũmire makĩria tũ diversify na mĩgũnda itũ tũkiuga tũtikũ deal tu na locality ĩmwe tu nĩ tũkwacaria wararamu nĩkĩo twahũndũkire tũgĩthiĩ mwena wa Malindi tondũ ũrĩa twĩkĩte tũta Farm Adventures Limited we are customer centric kana nituthikagereria mawoni most of the decision yetwekaga ta Farm Adventures Limited ni guthikireria mawoni ma aria maraigithia na ithwe ukona mundu ni okanegithia muthenya wa muthe yakwa gudenda abroad ya waka akarwa mundu ta hau Jerry akwira horo wegi wa makutano aikaraga akura ndi undirakire tuni andu ingi muno twenderia magiaka akwira nie ndirenda mugunda ingituika wa kurima na mugunda utari na thogora munene tukiona ni wega ku diversify koguo nikio njere mbeo njethi wi haria uri na kiria urona ndugacuthiririe ruhuho
tondu wacuthiria ruhuho ndwe handa na wacuthiria kiria ndwe getha koguo ukawe na kiria we nakio wigithie na Farmhood Ventures Limited because tuguthondekagira ka schedule gaku kega ukahota kuigithia hatare na hassles na hatare na struggle yothe na twaku he duration njega time njega ina waliye hando kuigithia na ithwe na hando indo ciaku ci secure thank you now mijeri waki ile twarika ya kumaragwa kake ikio ni mundu ina broti gake ikio ni mundu mutongo gake ikio ni mundu ina megoda Asha, kuligada moturi wa tura ikaratha ishi, newega ona idwe ta airetu, tukihika tuka kuona idoshito. Nigada gina mudosho nari wako hea geteo. Na thini wa madhayo mwaja mwaja, you gete ask and it shall be given to you. Negua. Seek and you shall find. Knock and the door shall be opened unto you. Koguo re nitoe hokage mwatha ni hinde ciothe tondu niwe aturathimite na agatwihokera indo iria twina cio nigetha riri andu ta Farmhold twoka haha ri twamwira twina package tungiteithiriria mbeu njethiri twakwira nona ndukaneire kiu wina kio kinini kiu urona ukona tari wari ho ngiri twendi tari utangigura mugunda ni Farmhold twi haha ni undu waku tugakwira wina ngiri cio twendi ri Waka mafatara mara maku kure ha rent. Ni hedu ila necessity. Uri he rent na otigeshi ya kushia kurea. Isho igere. Oka tokuonie step by step. Uri ogi hota kuigithia na idhwe. Na nikio ado adame wa afishi mara tureda umahorele. 0704-000-333. Na demaku hota kugaidu makeria. Na ona idhwe haha tuena Charles. No ne wakona otokore wa afishi. Na abado idhwe no idhwe utuara mugunda. Kwa wakuma roshio. Wikendi othe igithira tutwaraga customer aitu o muthenya na hatari marihi niguo tajira tiriri twina muroreri wakwa yes ni undu uri kuri wa gukeni uguo wi wabici mugithio kete agakora wabici netukendaga hindi iria customer aitu kwanza moka woka kwanza ni sababu atwakurugira gikombe gia cai kamwira tumite na ningenaga muno tondu kuma daigira Farmhold re he andu arĩa mokete makaigithia na ithwe ngona mundu okire akianjia very small na ni okete gina agaka nyumba yake ya guikara na ta mundu ucio ngukwiraga okire akiambia kuriha 300 per day you can imagine for 5 months agikorwo wakurikia na agikorwo kuya title na agicoka akiturehea a stream of clients we believe so much in referrals na nikio worker wako ara receptionist wito idhothe tuko nyitaga ta ni customer ni boss ito woka tutire kendo kogo we love our customers na guko wito Farmhold na tuko na professionalism na integrity kwa customers aito na nitwendaga tuka mahigire kiria marenda mudo arikia kuriha we always ensure ni akena na ni agutorehera andu ange kuringana ura tukumutwarithia thank you he mundu rajira ndimugeithia ta kwa Mrs. Wadu ni muigithia kwa nyu rajira say hi to Naomi Charles na Shiko ni matutwarite wega yes. Weigerereki na wehokeku thank you mono Mrs. Wadu geithia kuni cia kinya ona ndumiriri yaku kuri kabuni ya Farmhold Ventures Limited ari aturi na studio ne ginyu mundu gwito Charles ni akuhutetia kwa kurahi muno horo wa Malindi no goda wa kutoke joke hariwe nigetha utuhede tocio makiria soka tocoke kuri Charles uhoro wa kiria mwina kio kuria ni Malindi ha by the way na inyu the kamu kwa Malindi andu aya tukora kukoria mwina wa Malindi tondu bwana kama u kundu kuria isho wa ine ni kundu uraka kamu kawa na thaici andu ni undu wa pressure na maisha ni marenda handu mundu aruta wira agathia kahuruka ikuigire ithatu tondu kuria Malindi ni kundu ngiaka kamu kawa kana Airbnb. Airbnb thiku ici ni irakwo muno ni andu tondu andu ni marenda fiu fiu kuthie handu mundu akarelax. Na kuria mwena wa Malindi twina project Jero ugenda eka ngima kana half an acre. Kuria gukwenda kamugunda kanene niguo gathondekera andu swimming pool handu mundu angihuruka na handu andu magikara. Tukugo twina project Jero 800 meters kuma farafara yo main Malindi highway na ni mita magana manana na ni dakika 20 from Malindi town na ni tutwaraga andu size niyo dauga
half an acre. Yes. With half an acre you can do much. Yeah. Na toredi ya nagiri magana mere, maamiro gwe nana na idhano. 285,000. Uh-huh. Na toshokere bado rege tuge beito na inclusive of title transfer fee. Mm-hmm. Na weda eka angima, negiri magana mana, maamiro gwe tano. Mm-hmm. 450,000 inclusive of title transfer fee. Mudo akenda ugothi kuona matwara gari koko Malindi Mureta Farm Adventures Limited. Matwara gadule. No nyenda jere muthikireria ungenda uthi Malindi. Tutoraga ndo o mweri nthia ku maita tameri. Na actually wiki ta igere thiru turari mwana wa Malindi. Na thaci ntuhariire thabari ngire gako ya mweri ithano. Mweri uturaingira. Tukoma uku we Friday, tushukinye ku we Saturday, na tuthiye tuone migunda ino itu. Na nitwiraga mundu ni wega kuigithia na kuu tondu kuu kwina wariu wa migunda. Mundu othe urenda kurima, nie nyendete muno kurima. Na actually kwina mugunda ndiroire bado na Farm Adventures Limited, tuni andu ehokeku, tuni njue ndina wira wa Farm Adventures Limited. Na ndira plan kana ndira purpose kuhanda meroni. Tondu actually thiini wa mugunda kwina portion iria kwina portion kuna portion tondu tirini mwega tirini red soil wa guku kuna portion njega muno mundu angeda angeka urimi mundu renda weka maybe in large scale na thoko iku kama u taru Malindi ndungihonia meroni town ya Malindi turuga mugundo we dakika 22 kuma Malindi town handu hetawa Maleleni na kuma highway ni mita 800 ni mugundo reto ko twetini ya nuthu acres na tuwati ni ya kiria, na tuwati ni ya ekas. Kuhu geda gina eka idhano, nito kuonera mwoda zini wa project ino. Mm-hmm. Na nonye deo horethi mwodhini wa 07-04-000-333. Horethi kuna dume ofishine, na ni mawa utaithiriria. Na nito ikaga maybe commitment, niturutaga maybe ya dorema da, kwa dume da uzi na SGR, na kwa dume da kubuka na ruwege. Mudureda kuzi na SGR, ni aluta commitment ya tagrilati yoguo, of which ni akta ata redeposit bado ya mugunda waku. Tudu idhue ta Farm Adventures Limited, tugaida wani udo wa transparency na flexibility. How hacks flexibility ni hotura kweno wigithi na agrilati, uluta grisho zate, ikoe commitment fee yaku, kana ikoe deposit ya mugunda waku, na tuku igiria gai na togotuware, kana gikono na dauka igira karwege uruta siringi 52 twaku he ticket ya guthina gucoka na thutha wago ni okwe watra mugunda na Farm Adventures Limited mugunda wa Kithio komo wetire Neema Gardens. Yes. Ewa makutano tuwetiri ati ajeli tulaweta Ushindi Gardens. Ushindi Gardens mwaweta Ushindi niki tulaweta kila modo oke eshi dene. Na wego watire. Aya, na ni 50/100 shiriki girimaga na matano. Yes. Malindi mwagwe tate ya? Malindi tuwagweta girimaga na mere ma 85. Eyo nenu dhueka. Koweta, koweta. Wehare Maleleni. Oshioreto wa Green Farm. O Green Farm. Phase 3. Phase 3. Yes. Phase 1 unekule kere kete. Phase 1 ere kete. Na phase 2 ekareka. Yes, yes. Katuhe uhoro wa phase 1 na phase 2. Siare kiri ya tea. Phase 1 na phase 2. Kwena actually mudhuri. Nani gumo shokeri ya gado. Eto wa Mr. Waihenya. Amumete hare nyanyuki. Mudhuri usho kiri ya kegura eka idhada tu. Todo aduri magura. Marawad na kuna need ya ndu kugithia na large farms andu ni magura na magura in magura migunda minene koguo kuna client aingi muno matukite na nao na matu helifaro ni mugunda uraikaria ta mweri umwe gurae na eka 15 na othe urathira nikio thaici turaingia thiini wa phase 3. Yes, good. Tareke jeri ya tucokie makutano ringi na umijeri wake vendendo tucokio kuria makutano ringi tuona mugunda uyu mwena go Farm Adventures Limited ototaririe makiria. Tuga mugunda uyu witu wa makutano niguo turaita Ushindi Gardens phase 3 hara tukoretwo tukendia phase 1 na phase 2 na tugagucokeria we investor witu ngatho nondu wa gukorwo ukinyitanirira hamwe na ithue na mugunda ucio tuga we mwena wa Embu County na makutano it's very funny tado uko ugayanitio ni fara ati waingira na makutano hau thoko-ini mwena waku wa right ni Embu County na mwena waku wa left niguo Kirinyaga County na farafara yo niyo tuga ithiete ngina Mwea na noo ego tuwarete gina Embu. Mwodosho toka uga tutinete 50/100 kurea tuirige ile wega
na kuu ni red soil, mugodosho ni mwega na immediate settlement, mugodosho ni mwega na kurema, kana wodo owo the very commercial, tarotuwa uga, we hau shukuri ine, hau hena kanitha, na hau bado hariwa na center, ile etago wakalia, na kuduku adono makete mono makiria. Ni kwa rugari kana kwa heho by the way kodoku ni kwa rugari yeah. Na bado turakiareria beo jethe tukabera atiriri ndugaikare hau we uhoretoreda we shokia thutha ukauga atiriri ni ndathire shukuru githoma lo ni ndathire shukuru githoma ndagitai no ndie ndirona wira nie taha domete bachelors of commerce finance no the ishi dratara bikoni na ngacokeria ngaigatho ndo horocio tando wero ase nego oginyeti haha ati directors aitoma koro agotunyitirira magatutora step by step gina to akoro akwegwatira ciea kondo na kondo eh and all the wedo okegura ga hina bei ya kabuni tugoraga bei njega na rĩu ũrĩa mahotete gũtũteithania atĩ nĩ makoragwo matũhete period plan njega ya kũrĩha matitũtenyaragia na tondũ haha ndũreke tũigue kana nĩguo ũcio nĩ ũhoro wa ma wanjiku wa Kariuki nĩ ũhoro wa ma Bwana Kamau na nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũrĩa ũmũthĩ mara express tondũ nĩ wamenya nĩ tũgũtuĩka agũthiaga diaspora kũmatwaragĩra taito na nĩkuo tũauga tũke na ũmũthĩ tondũ nĩ ũkoraga kũrĩa ofici na nĩ mangenagia mũno na arĩa me ofici na nĩ ngenaga mũno tondũ ũrĩa mũndũ okire tiguo arĩ thaa ici na ona ithuĩ enyewe ta directors ithuĩ twĩna Martin nĩ tũkenagĩrĩra ũhoro ũcio atĩ gũtirĩ mũndũ ũkaga Farm Hole Ventures Limited akauma atarĩ kĩndũ na nĩ ngenaga mũno nginya nĩ ũrĩa manyitagĩrĩra customer itũ tondũ mathiĩ mũgũnda macoka customer okaga kanjĩra na andũ aku wanjikũ nĩ manyitĩrĩra wega ngaiguo ũhoro ũcio ũkĩngenia mũno na nĩkĩo njugire njoke nao haha ona Bwana Kamau andũ ao agĩcagi makĩmone ũrĩa makĩnyorokire na tũgakenerera ũhoro ũcio mũno na handũ Njeri agweta ũhoro wa referrals Bwana Kamau we have survived more times wega fio ni ndo wa referrals tondu guka utreat mudo wega umwarerie wega umutware mugunda wega agure ucoke umuhe title yake atore hagira referrals muno na utire ndoke nagia biashara oyothe tiga ya migunda biashara oyothe ta referrals na tubake nere rohoro cio muno the gimono Charles dirago wedo natwira kwanyu ni ko gicagi kwanyu we ari da kemo tuke ne kurekia turari ki by the way okay kogo digucoka hari we No nyende nyabe jere muthikiria no tuhurire thimu kwe 0704 000 333 0704 000 333 muthikireria wa Inoro FM Inoro TV nie Charles Dirago jariro itora inere itago kihubuine gatanga kuria Muranga County kuni kuondereirwo ndereto ni shosho witwe ta mere wa jiro na uketagwo Joseph Dirago otho me mathe hoeta wa anis jokeria ndo the area makoro ku tudi na customer ingi mono manyitireire momete gicagi ni ndo wa kunyo na The Farm Adventures Limited tudi ni kambuni ya kwihokwo kogwo ndimucokeria ngatho muhare uhothe muri na njuge ngai wa mwaro murathima na muke kwa wingi muigithie na Farm Adventures Limited at least mwenyitere kamwe kai na mukabatie thank you mono good nike kige tuma twihoke Farm Adventures Limited na umijeri wa kife ukiwago horo turamihoka niki na muri ngere modagia migunda Wabere, Mr. Kamau, ithe ta Farm Hole Ventures Limited, tuwekaine ni odo wa kurutira customer aito taito. Tutimaikaragia, tuwekwela etera meri ere, even before 2 months edhire, na tukua otowe kuhurira adhimu, tuwekwela weyere wa taito ya kuwafishi, na tukakoro bado onatua the ground, tuwekwela kia de 50 by 100, uwa negu okoraga, tuwekwela kwena mai, kwena dhitima, kwena shukuru, kwena kanitha, uwa negu okoraga, tuwekwela distance, ehwa no uwo ni guo gukora na bado gina andu are gukora wa ofisi ni mako au kwamukira o wega gina we customer ukaigwa ta we family ile ta Farm Hole Ventures Limited tugaga ithe tu family imwe twende ine muno na tulutethagia wira o hamwe o wega na tugacokeria ngai ngatho ni undu wa gutunyitithania turi hamwe na tugakorwo na directors arĩa matunyitaga guoko ore wothe turenda magakorwo agukututware ikinya gwa ikinya ni andu a muthemba uriku mokaga wa ofisi muno ni athuri kana ni atumia Muno muno gwesia never mixed but ratumia the question kene mayo kereirie muno makeria wewe ndeta kuhandwa riko
moka wabici. Ni othe, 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 othe. Sawa. Aya, wajiko udage sekodi ikumi. Uge ohoro, nagikuwe na odoitana muria, mweta Farm Adventures Limited, ni hogo wete, ukimalidikani ya nabeo ya adimu. Zerino abeo uge kore umete. Kugete na wana Ivasha. Nimete na Ivasha, na gare rone motu mia awe cho Milka Njeri Kibe, na Mr. Joseph Kibe Kariuki. Asante. Ini. Thank you muno Charles na Jerry. Thank you. Thank you muno mwiroriri wa Inoro TV. Niko tuthikiriria ithuwe ta Farm Hall Ventures Limited tusherere hali ya Ruiru ofisi ya Doctors Plaza second floor. Kanoto sherere Theka ofisito ya Theka ihado hetago Maisha Heights third floor. Kanoto horere na beyo tura uga 0704-000-333 0704-000-333 Nani ya kama unyumete hali ya limuru na nijue soso ito ni ala jendole na mena amadhe ni mageithi yothe na geithi investors aito othe ya farm hold na aduari yothe turuti za nagia wira na okore ya Farm Hold Ventures Limited na gaya mura adhime Inoro TV. Asante thank you muno wajiko wa Kariuki Charles Dirago na Naomi Jerry Wakife kumago wakabu ni ya Farm Hold Ventures Limited ni todo wa hautu wakinya ngodo neto kuwaya shia makutano shia kethioko odo mwena kore ya Malindi. Mwero lalitu kwa dhihara ihu amunego shokarilia tuwe na mwashimi wa gesho kewa mwagi speaker wa buge ya Nyere tokeli ya leushio teti Edwa na ilimodhanyo ila MC ni marale korea Nokras, korea mwana wa Muranga. Ngoria mwishimwa kana agwa kenyele marale kuo. Na kanawe onaki arale kuo. Todo daigwa talema speakers ma Mount Kenya marashe mane itie mwana oshio. Ishio ni chia oteti. Ogu wadoga dhihara ihu. Kiulia na maonine shioke 2248 ni onaba ito ya SMS. Na tugaga titago kumaguwa.